Koguo Ngai hindi ciothe aheana mukana ari ni aheanaga solution ya undu uriku ni urira ni ndagithire mahoya-ini ri ni anjukiire ni maita maingi ni Ngai reke njuge ndire atiri Ndumiriri anjaragiria no gutire style atangiaria na no arie na rwimbo no arie ni ndaheanire uria Ngai aragia part 1 hindi no anjukiire na kiroto na nditoro ni okire ruthingo rwa bedroom ngiona rwa thenga akimurikira kirima kiari kinene muno na riria amurikire kirima kiu ni acokire akigwithia ihiga haha tuge giki nikio kirima akigwithia kahiga ka huiti haga theru muno kahiga gakagwithirie riri kirima giki nene akinyandikira Psalms 121 na nigwenda tuthomere andu Psalm 21 yugaga ati tondu andu aingi ni metikire makijithu ni tuitite magongona macio magomi uraiga ni tuthiete ona mangitagwetete ni ndaheirwo ndeto ngima kabaruthi nyingi riu makinjuria tugwika atia to nowe wagiturehera oro tugwika atia riu yo ni anjeria ndaheirwo Psalms 121 Ngai ni anjariirie na akinjira mburi icio irarutwo cia Hako cirarutirwo Ngai etagwo ya Gikuyu na Mumbi na ni a mundu muka na kinjira na mugambo munene muno nie ndi Ngai nie Tinie Ngai ucio So, ureli wa Farodhi wa Ngai TV, karibu sana haria hothe ratwirorera wi Kenya, andu mwanaja wa bururi. Ni juwe ni uturumagirira muno makiria ona mahinda-ini maya ma thiguku tugagukaribisha oro ringi twambiriirie haha January tari itheru na gukinyio haha ni Ngai tutingiuga ni undu wa kawaida ni tondu ni andu ingi muno maluzete mioyo yao kuri mathibitari-ini na angi magereire maundu maritu ro mwaka uyu ithu ni atuigite wega na agatumenyerera ti tondu ni ithuagiriru makiria indi no tha ciake ihuthikite nikio gitumite tukorwo twi haha na muthenya wa umuthi ndina umwe wageni aria andu ingi manetia ndoigo go tondu anakorwo haha mahinda kwa mahinda na agatwarithia maundu maingi muno na he undu mwe njitikitie na ndigitie gwika uthuthuria wakwa ndanarehe andu ingi muno no hari mundu uheanaga uhoro ukaguciriria andu ingi ni tondu ni mara understand kire arari uhoro wake na muno maita maingi ni mundu urio utaukirwo wega kiroho tondu tugaga korwo nduri wa kiroho he maundu ma kiroho for example he ndireraga ngitiga wira ndaiguire grace yakwa ni yathira no mundu tataukirwo wega kiroho ni kurigwo utige wira ati grace ni yathira kethira gate kengithira wira inyo ri thomeire ngimenya riu ucio ndanginyite ni kindirari uhoro wakio riu mamwe ma maundu maria tugicira haha ni ta macio and of course maundu mangi maingi muno tugakiingira maandiko-ini nikio twina Biblia haha ga tukahota gutwikania thiine tuhote gutaukwo maundu in deep but wakamwiria ngaribicite mugeni witu etagwo Catherine Mwaniki reke nguhutirie cia kuria Texas City na Nyuki na by the Texas City na Nyuki ni guthiria rathira for your information turendagia ngiri 395 na tukahe andu mweke wa ku hold na ngiri 70 onokoro turendia cash in 3 months na turahe mundu mweke wa ku hold na ngiri 70 icio ingi within 3 months okoro rikitie it's actually less than 30 minutes kuma na Nyuki town na farafara area ituhakanitie na mugunda wiho wirigiirwo na thitima uria itetindaga kuhutiria no wao tondu Kenya ti migunda mingi irigagirwo na thitima of course uigo ndego gukamenya no wao tuhakanitio ni farafara ya mita 40 kuma mugunda-ini ucio haria mbere niho farafara area itagwo Lapset igereire kuma Lamu Ethiopia and Southern Sudan na project itu ni tuirigiire wega na tugagitinangia and of course ni turahandire miti nera kimera turugukire na mbura no nyende guikiria mafu ona we ukorore party andu amekugura Texas City na Nyuki na njui wina bahati muno to ni ukuririkana last Saturday niguo twaheanire titles icio the cia kuria Miami na direciria January naguo niguo tugo present cia Konza 2 and Konza 3 iria already cia wafici koguo horo wigi title dukanigwe wina wasiwasi ona thogoro turakwendelea wa 395,000 it is inclusive of title deed oya namba ici 0798008008 0798008008 okay inbox kana ya Mr. Maina 0720203721 okay inbox waikirio mafu uhote gukorwo kigurira broti dika ni hotete kwikuira magazine ino ya favorite magazine andu ingi ni mendete kumenya
maundu maria twanagerera ithui na tundu rimwe nituremagwo ni kumaheana hihi tuikarite thi uguo njikarite thi haha ungigura magazine ino ni kuona rugano rwakwa ruothe rwi page ngwicire inyanya na tiruriku no njugire no ni part 1 kugwe kono wende magazine ino either soft copy kana hard copy no shiringi 1,000 na ukijereria kwetukira 0798 008 ugenda good drop yo hari uri ni ukunjira kana ngutumire orosho ukorwo uri mwega kuria gwa Kenya Movies Channel no turoya thenema ungigira kuni kota kurura maundu maingi muno marathie na mbere ku kugwigire kure YouTube ucarie Kenya Movies Channel mahinda-ini maya mathi gukugia na mweka wa kwirorera thenema nyingi iria turagwikirira ku na ni njui ni mwendete movies kugwingira kuwirorere thenema cia mithemba oro yothe kure gwa Kenya Movies Channel kure YouTube subscribe no shoke wirorere no twikaga live streaming ugenda tumemere kigongona ria kwemwe kwemwe ukuhura 0718 443333 twikaga live streaming tugatwara igongona ria kutamathiko uhiki graduation anniversary maundu ma kanitha nitutwaraga magongona mashemwa kwemwe kugugifatara services citu cia live streaming 0718 443333 Darikia maundu macio nigetha tuingire thiini wa uhoro retu naguo haha tondu ndiendaga kurenga na nijue mutikenaga muno ni mathaa maria heanaga no ni mugubatara ku understand on radio ndomethikagiriria the whole day he andu kinya ukamba kuhoria ugathie maundu maria mangi na nituonaga ringi ndahota kukurehera undu uyu wothe wona ni mathaa meri uge riu maya ngirorera ri uge ni gwetha time na mandakwira ndionekanaga so tugeragia guthituma hete ithaa nigetha ukagia namwe ona to kuigwa maundu maingi o rimwe ni gubatara ginya ku digest ko tungwikirira uhoro wa mathaa America na mataturi maita maingi ni ukwaga kuthikiriria wothe tondu ina mathaa macio me hamwe na nikio tukurehagira ithaa rimwe nigetha uhote guthikiriria kahora na ningi u digest no nyiti uria turoiga tondu ni ugwati muno uthikiririe na wage kunyita uria turoiga na nikio gwekaribisha ndugata ya Ngai Catherine Mwaniki guku gwa Farothi wa TV once again nigetha agitugeithie na njui uhoro uri kana guo ni muingi muno makiria gatumuhe gutu tumuthikiririe karibu sana asante yes ndacokia ngatho ni tondu wa kwamukirwo gwa Farothi Studios nego na ndacokia ngatho tondu kumania twirigaine no tumenyereirwo yes na ngagikena ni tondu no honokete na mwathani no atumenyereire amen kwa Ngai ngingiuma ni tondu mwirago ucio niwe mwendwa na murata wakwa wa hakuhi na ndigitumikire gitumaga njugi uguo ni tondu ucio ngimwihoka nduri hindi ungiconoka ona riria ungigwa gutiganirio no wakuoyagirira nego na riu hindi ria twokire tugishoot part 3 riria twaragia uhoro wa maundu maingi ma networking ni tuonire andu raheana thimu andu ni mahurire thimu muno makienda kumenya makinjira riu ni twikite maundu macio mothe waria kuma part 1 nginya part 3 gutiri undu tutekite nego na riu toni expectations ya kwa ndicira me kuhura thimu na njira teo ri na tini ndakihete horo ndugicoka kwi mwene horo by the way nduire hoetwo namba yaku matuire maji Farothi na mbere atuire ndingagira ne ndimigwatagia ni kuramata menyaga igwati mundu ra wikereta ka notification karaka 132 ne mamenyaga iyo ni na tukaria na wani he mundu na mathaa matatu na tukario na andu meje twaragia na wifi ndi nyumba wow yes that's good no diedete video call ikuri mendete video call muno ni rimitaga mundu tondu tuge he undu gwikana ni aura video call no andu ngitinda ukiurura ona ni imariri concentration yes tondu ringi he no undu ugwika ukeragia na thimu ni video call ungihota kuwika no riu audio kuigirira handu no thi na mbere sure ukoro wi handu na kugu uguo ni ukuma na wigirire thimu handu na wiki atia yes riu thutha wa andu kuhura thimu ni ndagicokire kwi mwene Ndumiriri na ngikimwira he acio andu aku marakinjuria kiuria ngumera atia ni na tondu Ngai ndakiheanaga uhoro tari na ajari ni akiheire anja na nikio riu ndi ha gucokeria mundu wothe wonire part 1 part 2 na part 3 na akihurira kinjira maundu macio mothe ndaritie hau ni amekite yo ndari Ndumiriri yakwa yari Ndumiriri ya mwathani na hindi ciothe Ngai aheanaga ndumiriri iki iri mukana na nikio ndenda twambire na ibuku ria Mburi 2 Timotheo wa keri ibuku ria 3:16 na 7 okay 2 Timothy chapter 3 verse 16 and 17
chapter 3 verse 16 verse 16 and 17. Okay. Erega atiriri uhoro o wothe wandikitwo mandiko-ini ni wekirirwo ni Ngai ngoro-ini ya mwandiki na wina kiguni uhoro-ini wa kurutana na wa kumenyithia andu oru wao na wa kumakania ona wa kumamenyeria miturire iria iringaine na uthingu nigetha mundu wa Ngai atuike mukinyaniru o gukinyanira na aikarage athagathagitwo kuna niguo arutage wira uria wothe mwega. Amen. Amen. Riu no akigwa ati undu wothe wandikitwo haha kwe wa gukania kwe wa kurunga kwe wa kurutana koguo Ngai hindi ciothe aheana mukana ari ni aheanaga solution ya undu uriku riu rira ni ndagithire mahoya-ini ri ni anjukiire ni maita maingi ni Ngai reke njuge ndire atiri Ndumiriri anjaragiria no gutire style atangiaria na no arie na rwimbo no arie ni ndaheanire uria Ngai aragia part 1 hindi no anjukiire na kiroto na nditoro ni okire ruthingo rwa bedroom ngiona rwa thenga akimurikira kirima kiari kinene muno na riria amurikire kirima kiu ni acokire akigwithia ihiga haha tuge giki nikio kirima akigwithia kahiga ka huiti hagatheru muno kahiga gakagwithirie riri kirima giki nene akinyandikira Psalms 121 na nigwenda tuthomere andu Psalm 21 yugaga ati tondu andu aingi ni metikire makijithwi ni tuitite magongona macio magomi uraiga ni tuthiete ona mangitagwetete ni ndaheirwo ndeto ngimaka barudi nyingi riu makinjuria tugwika atia to nowe wagiturehera horo tugwika atia riu yo ni anjeria ndaheirwo Psalms 121 toberie mwe yothe tondu akiandikirwo 121 na hatire verse yeheririe. Okay. Ndigutira maitho ndurereirie irima-ini uteithio wakwa ugukiuma naku teithio wakwa ri umaga kwi Jehova uria wombire iguru na thi we ndari hindi angireka kuguru gwaku gutiruke ucio mumenyereri waku ndari hingo angicunga mumenyereri wa Israeli ri ndari hingo angicunga kana hetwo ni toro Jehova niwe mukumenyereri Jehova ri ni kigunyi hariwe mwena waku worio muthenya we ndungiringika ni riua kana utuku uringike ni mweri uru wothe ni Jehova urikuriragira muoyo waku ni ari umenyagirira ukiumagara uthie na ugicoka na mucii Jehova no ari kumenyagirira kuma riu nginya tene na tene koguo teithio wo gukiuma naku ona igoro iyo noyo wanje mwe ndaheirwo koguo teithio wao ko marathi kuwetha anga ni ngomi anga ni nako anga ni maguta anga ni ihatu icio ciothe ni Ngai cia ng'eni koguo teithio wao acio manjiuragia uteithio wanyu ni kwi Ngai mugucokerera Ngai no ukumuhe uteithio ithe ndoigua na hindi ya uru ni ari magitagira yes na ngicoka ariki uguo ri ndina Bible ino thomaga na ndina teo njeru rua murikite teno njeru to ni yakiri bedroom no igwa drama no e bedroom ine koguo riu ndiramurikira ruthingo rwaki rwa bedroom side bed ine Bible ni ho njigaga akimurikira Bible no theri munene muno tondu riu ndona mandiko maya ino ni ya gwika fira ma original akinjira giki kiugo nyenye ndaguthoma uria andikitwo akinjira ciugo ici riria andu makamenya giki kirikaniro gutire ngoma ikamahutia riria andu makamenya giki kirikane koguo andu morite ni kwaga ki kumenya kiugo giki tondu korwo ni kiugo giki ri gutire mundu ngikata ungikuhingica ndungithi guita thakame to tondu twahirwo thakame ya gwitanio nayo ndungithi ku mathiaga koguo othe makinjirie ni moe riu ni mamenya ati uteithio wa riuma na iguru na kumenya kiugo giki na tucoke tuthome Matthew 7:24 Matthew 7:24 yes nigetha tuigue kiugo kirutaga wira atia tondu kumenya kiugo giki no woe uthome tari novo no gitina guteithia niguo tareke tuthome Matthew 7:24 tuigue na kiugo kirutaga wira ni ndu ucio ri
o mundu uria uiguaga mohoro macio makwa na ageka uria njugite ni wa kuhananio na mundu mugi uria wakire nyumba yake iguru ria runyanjara nayo mbura ikiura na rũĩ rũkĩiyũra ona rũhuho rũkĩhurutana nacio ciothe ikĩgũtha nyũmba ĩyo na nditi nayo ndĩigana kũgwa nĩ ũndũ gĩtina kĩayo gĩakĩtwo igũrũ rĩa rũnyanjara no rĩrĩ mũndũ ũrĩa ũiguaga mohoro macio makwa na ndeke ũrĩa njugĩte na wa kũhananio na mũndũ mũkĩgu ũrĩa wakire nyũmba yake igũrũ rĩa mũthanga nayo mbura ĩkiura na rũĩ rũkĩiyũra ona rũhuho rũkĩhurutana nacio ciothe ikĩhũra nyũmba ĩyo na nditi nayo ĩkĩgwa na kũgwa kwayo kwarĩ kũnene. Amen. Rĩu rĩ hakĩrĩ ũndũ ũngĩ nĩ woe kiugo ũthome ũkĩhande kũ ngoro-inĩ gĩkũrutĩre wĩra nakĩo kiugo gĩkĩ gĩkorwo kĩhana ta mbegũ mbegũ ũngĩmĩhanda rĩ no nginya wĩke atĩa ũmĩhe maĩ ũmĩrĩmĩre ria ucoke ũmĩcokanĩrie nĩgetha ĩkũhe kĩ maciaro iyo nĩ last week o week ĩno twĩ Tuesday kido Friday niguo ndaerirwo ũhoro wa mbegũ ni ndiamenya mbegũ niki ngetha ũhoro wa mbegũ ndawoneire Luka 8 mũhari wa 15 ni hana tari Bible study aja ici cirio Bible-inĩ ũguo no nginya tũthome mũhari Luka 8 kuma mũhari wa 4 nginya 15 rĩu nĩgetha mamenye atĩrĩrĩ nĩ wahanda nyũmba ihiga igũrũ kiugo gĩkĩ rĩ nakĩo nĩ mbegũ ya Ngai ĩkũruta wĩra atĩa tareke tũthome tũigue na rĩrĩ rĩrĩa andũ aingĩ monganĩte ona andũ moimĩte matũũra-inĩ mothe mokire hariwe agĩcoka akĩmagerekanĩria ũhoro akĩmera atĩrĩrĩ mũhuri nĩ oimagarire agĩthiĩ kũhura mbeũ ciake na rĩrĩa cihuraga ĩmwe ĩkĩgwa thĩ mũkĩra-inĩ wa njĩra nacio ikĩrangwo na makinya ma andũ nacio nyoni cia rĩera-inĩ igĩciria nacio imwe ingĩ ikĩgwa thĩ rũnyanjara-inĩ nacio o ciamera ikĩhoha tondũ hatiarĩ na kĩmero nacio imwe ingĩ ikĩgwa thĩ mĩigua-inĩ nayo mĩigua ĩgĩkũranĩra hamwe nacio igĩcithararia nacio imwe ingĩ ikĩgwa thĩ tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru nacio igĩkũra igĩciara o imwe maita igana na arĩkia kuga maũndũ macio akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩrĩ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ akĩigue na arutwo ake makĩmũria gĩtũmi kĩa ngerekano ĩyo nake akĩmera atĩrĩrĩ nĩ inyuĩ mwĩtĩkĩrĩtio kũmenya maũndũ marĩa ma hitho ma ũthamaki wa Ngai no andũ arĩa angĩ marutagwo na ngerekano nĩgetha makĩrora mage kuona na makĩigua mage kũmenya na rĩrĩ ngerekano ĩyo ĩtariĩ ũũ mbeũ icio nĩcio ũhoro wa Ngai na arĩa marĩ mũkĩra-inĩ wa njĩra nĩo arĩa maiguaga ũhoro na hĩndĩ ĩyo mũcukani agoka akaruta ũhoro ũcio ume ngoro-inĩ ciao matikawĩtĩkie mahonoke na arĩa marĩ rũnyanjara-inĩ nĩo arĩa maiguaga ũhoro makawĩgwata makenete nao matirĩ na mĩri no metĩkagia kahinda kanini na hĩndĩ ya magerio makautirika nacio mbeũ iria ciagũire mĩigua-inĩ nĩcio arĩa maiguaga ũhoro na magĩthiaga rĩ magatharario nĩ mĩhang'o ona ũtonga ona mĩago ya muoyo ũyũ na makaga gũciara maciaro marĩa mega nacio iria irĩ tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru nĩcio arĩa maiguaga ũhoro na ngoro thingu na njega makawĩikaria ndũkore na magaciaraga maciaro magĩkiragĩrĩria. Amen. Rĩu hau ona Jesũ ndakĩheana parable na mĩfafanua rĩu ithuĩ tũkũbatara tũikare ta tĩri ũcio mũnoru wahanda kiugo gĩkĩ ngoro-inĩ yaku gĩkagĩa na mĩri na gĩgakũrutĩra wĩra ũkahana tĩri ũcio mũnoru ũgaciarithia na twĩragwo twahunjĩrio ũcio ũngĩ ũtoĩ nĩgetha ithuothe tũkorwo tũkĩruta na kiugo kĩa Ngai ũguo rĩu nĩguo ndũmĩrĩri yacio mwahũraga thimũ maũndũ marĩa mothe mwekĩte rĩu nĩ mwaigua ũteithio wanyu ũriuma kwĩ mwathani Thaburi 121 na icio ingĩ twamũthomera ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩmũrutĩra wĩra na ũrĩa kĩagũkorwo gĩkĩmũigĩra. Aya tũcoke tũthiĩ namba 3 mwathani nĩ acokire akĩnjarĩria akĩnjĩra mũnabii wa Ngai to nginya korwo nĩ Catherine ĩnĩ nabii nĩwe gĩcicio gĩake
uko ni kuga atia hĩndĩ ĩrĩa mũnabii aheo ndũmĩrĩri kwĩ mũndũ tangĩhota gũka ikare haha kamera-inĩ amemerekio no nĩ mũkona ma prayer group nĩ mũrĩ ma fellowship thiũrekererie ndũmĩrĩri tondũ heagwo ingĩ nĩ citũ yes ti ciothe cia kũrekereria no ĩrĩa ĩkoniĩ kanitha ĩrĩa ĩkoniĩ bũrũri ĩrĩa ĩkoniĩ kĩthi thiũ ũmũrĩkĩrie andũ ta wocio mawone maũkũrane na nĩkĩo Ngai aigaga thĩinĩ wa Amos 3 tigũtire twĩthoma megwĩthomera nĩ ũndũ wa time Amos 3 mũhari wa 7 Ngai nĩoigĩte atĩ gũtirĩ ũndũ ekaga atamenyithĩtie anabii yake kwoguo mũnabii nĩ mũgambo wa Ngai yes na nĩ tũgũcoka tũthiĩ ndũmĩrĩri ĩngĩ hetwo na ndũmĩrĩri ici ndaheirwo mweri wa Agosti nĩ kũikaria ndĩcikarĩtie mũno na nĩ cegũkorwo cirekereirio andũ arĩa mũraruta mbũri cia Hako hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndarĩtie ũhoro wa ngomi na niĩ nyendaga kũheana kĩrĩa ndaheo ndaima gũkũ andũ nĩ manjũragia cia rũracio anga cia marua niĩ ndiaragia ũndũ iterĩtwo nĩ wega ndũkanekĩre Ngai ciugo kanua niĩ nderĩtwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ cia ngomi ũmũthĩ hetwo cia Hako na rĩrĩa ndaheagwo ũhoro nĩ mũndũ ndahetwo mahoya make na nĩguo Ngai ambĩrĩirie kũngũrĩria ũhoro ũyũ Ngai nĩ anjarĩirie na akĩnjĩra mbũri icio irarutwo cia Hako cirarutĩrwo Ngai ĩtagwo ya Gĩkũyũ na Mũmbi na nĩ ya mũndũ mũka na akĩnjĩra na mũgambo mũnene mũno niĩ ndĩ Ngai niĩ ti niĩ Ngai ũcio rĩu kwoguo nĩ wega andũ mamenye atĩ kwĩ magongona mekagwo mahinda fulani na tũtithoma tũkaiga kĩruru gĩa nĩũraririkana ngĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ nĩ kĩruru gĩa kĩ na rĩu nĩ ngwenda tũmathomere ũhoro ũcio tũgũcoka ibuku rĩrĩa twarĩ na no nyenda andũ meke study thĩinĩ wa ibuku rĩa Hebrew kuma 1 nginya mũico tirĩ nene tuthome 9 Ahibirania yes 9 chapter 9 muhari wa 11 nginya 15 nigetha andũ mone harĩa magongona ma indo cia thakame mabunjĩirwo nigetha tũingĩre igongona rĩa Jesu igongona rĩa thakame ya Jesu that is Ahibirania cigana kenda Ahibirania 9 verse 11 nginya 15 Ende rĩrĩa Kristo okire arĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene wa maũndũ marĩa mega makĩrie gũkarĩ nĩ ahungurire hema ĩrĩa nene na njagĩrĩru makĩria o ĩrĩa ĩtarĩ thondeke na moko ũguo nĩ ta kuga ndĩũmbĩtwo mĩũmbĩre ya thĩ ĩno ĩgĩgĩtonya handũ harĩa hatheru ihinda o rĩmwe rĩa kũigana atakuĩte thakame ya mbũri na ya njaũ no akuĩte thakame yake mwene angĩgĩkorwo akũrĩte kana akũrĩte andũ ũguo na ũkũri ũrĩa ũtagathira yes kwoguo twakũrwo rĩmwe rĩega na rĩa kũigana na ndanakuua thakame yake ya mbũri kana kĩ tondũ kũngĩkorwo atĩ thakame cia mbũri na cia ndegwa ona mũhu wa mori ĩcinĩtwo ciaminjaminjĩrio andũ arĩa mena thahu nĩ ihotaga kũmatheria mĩĩrĩ yao ĩthahũkeri githĩ thakame ya Kristo o we werutĩire Ngai atarĩ na kaũguo na ũndũ wa roho ũrĩa ũtũũraga tene na tene-rĩ ndĩngĩkĩria mũno kũmũtheria thamiri cianyu nĩguo mũtigane na ciĩko iria irehage gĩkuũ na mũtungatagĩre Ngai ũrĩa wĩ muoyo akĩoya nĩ kĩũria na tondũ ũcio nĩwe mũiguithania wa kĩrĩkanĩro kĩngĩ kĩerũ nĩgetha arĩa metĩtwo makagaĩrwo igai rĩtagathira o rĩrĩa merĩirwo kuona atĩ nĩ harĩ na gĩkuũ gĩkuĩtwo kĩrĩa kĩmakũrĩte mahĩtia-inĩ marĩa mahĩtirie hingo ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩa mbere nĩ twaima kũrĩa nĩ tũingĩra na gũkũ na tũingĩra na thakame yao ya Kristo rĩu kwoguo Kristo nĩwe igongona rĩrĩa rĩa ma kwoguo maũndũ mangĩ marekwo Ngai nĩ araiga ndanyitanĩire namo Ngai nĩ araiga ndanyitanĩire namo macio ma wĩiti wa thakame na mangĩ maingĩ marĩa mararutwo andũ nĩ maramenya maũndũ marĩa mothe manjĩrĩte no ndũngĩtinda hau kiuga ABCD wega nĩ kugaga ũrĩa niĩ njĩrĩtwo na rĩu niĩ ndĩmwĩraga na ngamũhe na ngerekano tũimire haha tũgĩũka haha nĩ atĩa
na njĩra ĩyo. Haya nĩ ndacokire twaririe ũhoro wa gũcoka gwa Kristo na rĩu kũrĩ maũndũ mangĩ Ngai angwĩrĩirie maigũrũ niĩ nĩ nyendaga kwaria na ndiaragia nĩgetha andũ mecirie ndĩ mũthingu kana ndĩ mwagĩrĩru mũno. Ngai ndamwĩrĩtie kĩndũ atangĩhũthĩra ona nĩ ahũthagĩra mũgũrũ kithi ndiakwĩrire ũguo gũtirĩ mũndũ atangĩhũthĩra no rĩu rĩ gũtirĩ mũndũ atangĩkena tũgĩcemania matu-inĩ ithuothe koguo nĩ wega tũkeranaga maũndũ ta maya na nĩ ndoirwo ngĩikarĩrio itu igũrũ na igũrũ rĩkĩhingũka barothi na nĩ ndonire ũtheri warĩ mũnene mũno kũu matu-inĩ no kĩrĩa Ngai endaga nyone nĩ kwaya ĩrĩa yarĩ kũndũ kũu na nĩ kwaya inaga niĩ ũndũ itarĩ ndaigua kana itarĩ ndona kana kĩndũ itangĩgerekania nakĩo. Koguo ũhoro wa gũthiĩ igũrũ wĩho na ũhoro wa gũthiĩ igũrũ ndũraikara tondũ ningĩ mwathani na kĩrĩa gĩtũmaga Ngai aikarĩrie mũndũ matu igũrũ matu nĩ ngari ya mwathani na ruo rũhuho nĩ mathagu make na ũhoro ũcio nĩ mũkuona thĩinĩ wa the free 104 mũndũ nĩ gwĩthomera ihinda rĩake mũthĩ nĩ tũkũguthũkia tũcoke tũthiĩ ndũmĩrĩri ĩngĩ rĩu ĩyo nĩ ndarĩkia yakwa ya matu-inĩ na kĩgoco kĩu na nĩkĩo njĩraga andũ ona ũgĩtunga rwĩmbo niĩ ndinaga no he nyĩmbo ingĩ cinagwo ta iria mwaragia haha mende sijui nini dawa ya mende kwa nyumba yako korwo tu mwana kĩgoco kĩrĩa ndonire barothi niĩ njikarĩire matu-inĩ macio he thayũ ũngĩ wa Ngai ũtarĩ wa kawaida ũharũkaga mũndũ rĩrĩa arakũhe ũhoro wa matu-inĩ na rĩrĩa araika acio mambĩrĩirie kwĩna to niĩ ndonaga araika ũũ tarĩ andũ ndĩrona ndaiguire njuĩrĩ ciatambũrũka ngĩigua thayũ waharũrũka mwĩrĩ wothe ndwara igĩtambũrũka yani thayũ ũngĩ ũtarĩ wa kawaida na nĩkĩo Ngai endaga gũkorwo na ira a maũndũ ta macio nĩgetha andũ mamenye kwĩna igũrũ rĩrathiĩ na andũ othe makerirĩria ũhoro wa gwĩka atĩa gũkorwo tũgĩthiĩ kũndũ ta kũu ũguo na Ngai nĩ ararĩria andũ mũno na nĩ ndamwĩrire ũhoro wa matukũ marĩa mamarire ũrĩa twamathomeire thĩinĩ wa ibuku rĩa Acts ũhoro wa ũrĩa Ngai arekereirie roho kũrĩ andũ ake koguo to ndĩrarĩrio na maũndũ ta maya nĩ andũ aingĩ mũno tũcoke tũthiĩ 14th August kwarĩ ona Sunday morning njũkĩraga tene mũno Sunday 5 tũthiaga Macia mbere na ũrĩa mũndũ agũthaga mũrĩngĩti harĩa magũrũ-inĩ nĩgetha ũnyite heho rĩu warahũke rĩ handũ ha gũũkĩra mũraika oire roho wakwa kuma mwĩrĩ-inĩ akĩnduta mwĩrĩ-inĩ akĩnyumia nja rĩu gwakwa tondũ ona ndĩ nja gwakwa na rĩrĩa barothi twoimire nja nĩ ndonire ũtheri warĩ mũnene mũno rĩu otorĩ ũngĩ ũtarĩ wa kawaida ũtarĩ ndũngĩhota kũwerethera tondũ ndũngiuga nĩ wa thitima ndũngiuga nĩ wa toskana waki no nĩ warĩ mũnene mũno rĩu ũkiuma na nja githĩ ndũkĩonaga ũtheri ũcio ũcangarĩte guothe tũgĩgĩthiĩ tũgĩikũrũka step tũkĩrũgama nja rĩu rĩrĩa ndethaga na kũrĩa ũtheri ũraima rĩ niĩ rĩrĩa ndehũgũrire ngĩrora igũrũ ũguo igũrũ rĩarĩ rĩhingũkanu biũ na rĩrĩa igũrũ rĩarĩ rĩhingũkanu ũguo biũ rĩ he ũndũ ndatheririo maitho na rĩrĩa ndatheririo maitho nĩ ndarehirwo gĩcicio kĩhana ta magnifying glass agĩkĩiga mbere yakwa no rĩu maũndũ mau mothe marekĩkĩra kũrĩa igũrũ no maitho nĩ ndatherio rĩu gĩcicio kĩu rĩrĩa gĩokire rĩ ngĩona Maria na Jesu maima matherete mũno na marĩ na ũtheri ũtheri ũragluagio kaũndũ mbica ya mbere nĩ yeherire hagĩcoka hagĩũka ya kerĩ rĩu Jesu we mwene na rĩrĩa Jesu aimirire eikarĩ ũtheri ũrĩa nĩ wacangarire rĩu ningĩ ta times 2 na nĩ akũngaga mĩkũnge ĩyo ya ũtheri ũguo na nĩ anjari atũkĩrora na maitho niĩ barothi ngĩigua rĩu ningĩ gĩthayũ kĩrĩa ningĩ kĩaharũrũka rĩu akĩnja na nĩ anyitĩte ngoro yake ũũ no arĩ mũtheru mũno ngũirie kĩrĩte na nginya we mwenyewe nĩ ũndũ ũtangĩhota nginya kwerethera na rĩrĩa anyitĩte ngoro yake nĩ ndonaga matata ma thakame no matata macio matiasteinaga nguo yake ũguo nĩguo rĩu njĩraga andũ ũhoro wa thakame ya Jesu gũtheria thakame ya Jesu Kristo ndĩgakũhaka gĩko nĩ gũthambia etheragia nĩkĩo ahutia nguo ciake ndĩreka atĩa ndĩrastain na rĩu ndĩmũrorete ũguo nĩ ũrĩa githĩ onawe to ũgege umĩrĩirwo nĩ ũndũ ta ũcio rĩu ndĩmũrorete ũguo na thayũ ũrĩa nĩ ũharũkire ndakirĩte ũũ rĩ akĩndora akĩnjĩra
we uturaga wiraga andu horo wa gucoka gwakwa umuthi nikio ndakumirira nigetha ngwire ati ndiraikara no rikana hindu ingi ni ndari horo wa ria ndirago there is no time ru tha ici ni Jesu ngetheire na nituroranite na ni anjira uturaga wiraga andu horo wa gucoka gwakwa na nikio ndakumirira nie mwene nigetha ngwire ndiraikara na riria arikire kunjariria agikenga ta ndagika imwe arafu akihera riu iguru ringiriki riruka utheri ungi riu ningi ta maita matatu moria nguonaga muraika akinjira eterera kimenyithia kingi nige kia gatatu nigetha umenye ni iguru rikwaragia riu hindi yo niguo utheri wasangarire baruthi ndonaga tiri ningiatarire tiri uguo kamwe uguo ndonaga indo ciothe nginya kuuthira uko kuhana riu anjira uguo eterera wone kimenyithia gia gatatu nigetha umenye ni iguru rikwaragia ri gwarikia gwasangarara ri arafu iguru rikihingika wega riu ndiroreire rigicoka na matu muraika agicoka akinjokia mwiri-ini na agithira riu koguo ndaheana ndumiriri iyo ti nigetha andu monage ta ndi wa mwanya kana ta itari wa kawaida ndaheana nigetha muririkane ni ndamwirite hare ni ndirerwo gutiri na ihinda na haha ni anjira atia ndaraikara koguo gucoka kwa mwathani kuri oro hakuhi haya tucoke tuikaragite ndiamakire wengi ari mweri cigana no kwari mweri kindu 17 ndimenyaga wari waki wa ndiamakire o wega akinjariria akinjira na mugambo ri na riguru rikihinguka na waraika makiambia kuharuruka na muraika agithira na nindiracokereirwo ndumiriri no o ringi na ikoragwo iguhi uguo ndameneana na riguru rikihinguka na waraika makiambia kwika ati ucio ni uhoro uriku ni wa gucoka na nginya ni mwarie Bible-ini wiho tucoke tuthie alert ya believers mwathani aruta amukana kuri anabii ake kana andu aria mamutungatagira aria mamwitigirite mwathani ariga atiriri waigua ndumiriri araiga kwina ndumiriri nyingi muno ciraheanwo kwa ihinda riri ona ni uyu uguo o mundu araiga ni njaririo rungi ni njaririo no riu mwathani araiga atiriri we waigua mugambo ri twiria uri iguru riroiga guthikiriria ti mehia thikiriria kathi no rarika nderire andu uhoro wa guthima amaro test the spirit na ni mwari kinya thini wa ibuku Johana ti roho wothe waragia umanite na Ngai angi ni agwituma angi marenda ngumo angi marenda igweta angi marenda mbeca o mundu na mission no makugie muno riu ri tondu ndwimenya ri nikio nderire na nikio nderire andu na part 1 mundu ni atuirie who is Catherine araria na roho riku riu mwathani ni gwanjari akinjira migambo ni mingi muno eraria na yothe ti yakwa aria metanitio nake mamenye gutwiria mugambo wake kuma uri iguru riroiga aigire uri iguru riroiga na riu tugagikinya hau uhoro wigie wa uhoro wa believers tugacoka ni ndirariria uhoro wa andu aria hoi ni my intercessors Magongona ahunjia mundu wothe wi utungata-ini mwathani ni araiga anjaririe ni uria nyandikite haha ati huu sio wakati wa kulala wakati dunia inapotikiswa kwina andu aria meiguite kiroho ni maramenya kwina shifting ya muthemba in the spiritual realm ati Ngai ni araruta andu maundu-ini maria makwaga kuigwa makaingira kwimenya-ini na gwitaukwo-ini in the spirit na riu haha niho turerwo ithui ni ithu atiri intercessors ni watiri anabii ake ni watiri ahunjia ni watiririri koguo nikio turerwo riti ihinda ria gukoma na hindi ria ndaheagwo uhoro uyu ni ndahurirwo thimu muno ni andu aingi muno makanjira atiriri ati mundu etoro nene kau ni kaundu gakoraga andu othe ona ithui gutiri mundu takoo ni ihinda tari uguo
ugakorwo ni wakoma ni urarotire no ndurarika niki urarotire kana kire urarotire araturika to parts tupati tutu wageria go patch ukona kiroto kiria gitirarehe meaning na riu hindi ria ndahoyaga niguo aheire ndumiriri ino na nindacokire ngioni kwina roho rekereirio ni ta wa kumanipulataga iroto cia andu na kurehe confusion ukaga kwimenya na kugondereria andu na gitoro kingi kihowe andu marekirwo mundu ageria ona kuhoya yani ukaigwa we overwhelmed riu uguo niguo mwathani anyonagia riria aheaga ndumiriri ino koguo we uraigwa ugondereire ri ni ihinda ria gwitia hinya mweru na ni mundu wothe uko ni maundu mauti murutagia na spiritual attack koguo na kadiri na ari angi no one is special ngoma ndathuraga no arathi go strike mundu uria wiiguite ni ikare akihoyaga hinya mweru na tugamenya na twagonderera kutereza sio kuanguka unaamuka na unaendelea na safari iyo ni ndiri maandiko ndahirwo magu support iyo na riu ndumiriri ciakwa niguo ngwirio muthi ti ndaihu ni ndarikia mwena ucio riu ni tugucoka tuthingi cia kuhoera twambe tuthii uhoro-ini wa nabii kurumo baruthi ende warehire mutumia guku na riria heanire ndumiriri yake ndamionaga ndi urira mundu ndaga kumenya nikio araiga ugithitoro ngigwa toro ucio ni wa ndori areke ngome ni ngamiona rucio nona ndatiga nuthu kwa ndina menike ukaga kuga ni na nditoro ri mutumia ucio ni arehirwo o ikarire o studio akireho mbere yakwa ahuragwo na indo kuma na miena yothe uyu ni araikia riu ahumbirirwo ni indo agiti-ini kindona studio ni akuiyurite indo iria ahuragwo nacio riu ni gwenderagwo tarore tone riu uhoro wa andu kurumaga nabii tigaga na ina nabii ni mugambo wa mwathani na munabii ahana message office-ini ya mwathani tondu ni ndinaikara ha kuheana ndeto ciakwa ta riu no ngikara thia heana ndeto ta ici ni novel kuingiko thomete riu mukamenyaga Ngai ni aragia no korwo ndwaragirio tiga kuona mundu stari kuguruka agurukite Ngai ni aragia na riu riria muraruma nabii ta ni muthomere thine wa Thaburi Psalms 105 verse 15 uria yugaga Psalms 105 verse 15 na to munabii wiki ni mundu witanitio na kigongona muhunjia atumwake ta kwe mundu anatumirwo ndumiri akaiga ta ineho muguruki uraraja no anaigwa tu story ta tu uguo onocio mutumwo munabii muhunjia othe ni akigongona giake ni itiririe maguto mundu ari ihaka riake ria maguta riria riaragia ta mathomere akoiga tiga ikuhutia andu akwa aya njitiriirie maguta anabii acio akwa ri menyai mumeke uru ningi okay 15 yes okay. No igore yo iga ari ake aitiriirie maguta na ndukae gwika ki anabii yake uru koguo we urumaga munabii ni ti Catherine ukoragwo kiruma ni ndinaikaraga kuheana ndeto cia Catherine na hindi ria wikarira uheanaga ndumiriri kuringana na uria igukinyeire taruna ni ndi mutumia ni no ngoro ngiruta mburi cia Hako no wana Ngai ageria ndumiriri okurini riu ri ni ndiraheo ndu nginya itoi na itari ndeka riu koguo hindi ria uraruma na ti ni uraruma ni ucio tumanite uraruma tareke tuthie uhoro wa kuruma roho tondu ni roho koragwo agithingata mundu na iroto na cioneki na maria mangi kugerera araika thiine wa Matthew 12:31 maigue uria mundu ria urumaga roho ria gugathii na tiguo ya tukite kwendaniria to turathoma kirikaniro kia Ngai Matthew 12:31 yes ni ndo cio ngumwira atiriri andu ni makoherwo mehia mothe andu ni makoherwo mehia mothe na irumi ciothe no mundu angiruma roho ndakoherwo na uria ugacambia mwoyo wa mundu ni akoherwo no uria ugacambia roho mutheru ndakoherwo onari mahinda maya ona kana mahinda maria magoka riu we urumaga munabii umenye Catherine arokite ha ku represent ki
urio mutumire koguo ni ti ni urumaga ni roho suruma no andu mesiragia kuruma roho ni wikara wambie kumokora hore orona musician eni kuruma roho ni atia ona musician ingi ndrona thiku ici mararuta nginya nyimbo cia kumoko Ngai mundu ukona araina mbetwo ria Jesu eka that is mockery riu ona wotaranagirio na ngurubu teyo guo na riu angikorwo mundu no endetinde ndeto cia kiroho ti andu othe maerewaga na nikio marumanaga tondu ndeto cia kiroho na no waiga uguo kiambiria cierewagwo no mundu uria wiki wi roho-ini riu ndaikarira okorwo nduraerewa ndeto cia kiroho uria ndiraiga ri eterera to ni tuheanaga namba ya thimu unjurie Catherine uguo waiga ri ni kuga atia na tucoke tuthie uhoro wa 1 Thessalonians 5 1 Thessalonians 5 Athesalonike wa mbere ithano muhari wa 16 Iriga atiriri kenagai hingo ciothe hoyagai mutegutigithiria maundu-ini mothe ri cokagiria Ngai ngatho ni undu wa uhoro wanyu ri uguo noguo Ngai endaga thiini wa Kristo Jesu 13 nginya 23 mutikanahorie mwaki wa roho mutikanararie mohoro maria marathagwo roranagiai maundu mothe murumagie undu wothe uria mwega na muthemage undu wothe ungionwo wi muru nake Ngai mwene thayũ we mwene aromwamũra amutherie kuna na mumaroho manyu na ngoro cianyu ona mĩĩrĩ yanyu iroikario irĩ ng'ima na igakorwo itarĩ na ũcuke na igakorwo itarĩ na ũcuke hĩndĩ ĩrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo akoneka rĩu no waigua ũhoro ũcio wa roho ũrerwo atĩa ndũkanahĩnge roho ndũkanathararie githĩ atĩ andũ haraiga ũguo nĩgetha rĩrĩa we wanyita ndũmĩrĩri ĩno rĩ angikorwo nduramita ukore ta hindĩ ĩrĩa ndarekereire ndũmĩrĩri ya makanitha barothi rĩ he mutumia wandĩkĩte hau part 3 part 2 to anĩndirikanaga akandĩka ndĩ diviner no ndikana agĩũka gũkomenti ũguo nĩ ambĩte gũtuĩria who is Catherine no tũmĩte Catherine na niĩ nditigĩraga ngĩra andũ thiĩ mũgatuĩria andũ nĩ matuĩririe barothi and they call me na wakaniambia nĩ ndĩrerirwo ũngĩoneragwo ukira urira uyu thimu ena andu minani maria mwene ndahetwo ndumiri cia ara meriwo mahurire riu koguo riria woka wandika haha wewe diviner ona kanitha ucio wanyu wa Catholic muhoyaga mihianano ni ndiokire kuheana murugamo wa Catholic ni ndokire kuheana ndumiriri ya Ngai na njiraga andu tutige gukundio gikombe kiu kirakundanio kia ngoma kiu ni ndigitaga gikombe kia ngoma ni ndu wa riri barothi ni kanitha uriku gatwara mundu matu-ini hena rwimbo rwinagwo atiriri kiria mundu aigite ngoro nikio gikamutongoria yetikirwaga muoyo na kiare gwaikio kwa ngoma kiria mundu aigite ki thini wa ngoro yaku Ngai ndari na wira na maundu macio mangi mutinda mukigemereria ati kanitha fulani ina roho uyu ona muhunjia igire atiriri ni andu aingi muno me kanitha-ini utakamona uthamaki-ini wa matu-ini na njiraga andu atiriri na no gugugo na haha mitambo-ini guthi kanitha tikuo gutua mundu muthingu na kwaga uthi kanitha tikuo gutua mundu mwihia na ndinaigua uguo nigetha mundu ndakage guthiaga kanitha kaigaga Catherine aroigire Ngai ena bata na ngoro yaku ta ni tuthome thiini wa 1 Corinthians chapter 3 verse 16 and 17 tuiguoria kanitha niki tondu kwina andu mamisleaditwo muno ni ndeto icio ciaragio na guku bana 16:17 kae mutoi inyuĩ hekalu ya Ngai na atĩ roho wa Ngai nĩwe ũtũũraga thĩinĩ wanyu mũndũ angĩkorwo nĩ aronuha hekalu ya Ngai rĩ ũcio no onuhwo nĩ Ngai nĩ ũndũ hekalu ya Ngai nĩ nyamũre nayo hekalu ĩyo nĩyo inyuĩ riu ri hekalu ya Ngai niki giakwa kiroiga wega ni giathimo kihuthahuthie atiriri kai mutoi ati inyuĩ muri hekalu ya Ngai na ati roho wa Ngai aikaraga
thĩinĩ wanyu rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aroka haha akakwĩra atĩrĩ na agakomenti wega mũno harĩa atĩ kũu kwanyu Kathoreki mũhoyaga mĩhianano niĩ nĩ ndokire haha in fact niĩ nĩ hĩndĩ ndamenya ũthomaga Catholic ona ndirĩ ndakora niĩ nĩ ndaigire atĩrĩrĩ part 1 niĩ thomaga kanitha wa Catholic rĩrĩa wanjũririe Ngai aragia na andũ atia baba nĩ enough ngwĩciria niĩ ndigwire hau tondũ tũtoire nawe niĩ thikagĩrĩria ndũmĩrĩri ko ndĩna concern ya kũrĩa mũndũ arathoma ta kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wako ona nĩguo rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ matukũ marĩa tũrĩ tiga rĩu acio a Kathoreki mũraragia na arĩa angĩ Vaisi Ngai arĩa mũkuona na fiama arĩa Ngai arĩa hore tigana acio matinda mũndũ akiuga njarĩirio ndĩreka nawe nĩ maũndũ make areka Ngai ndamwĩrire nĩ aroka kweheria gĩko kanitha-inĩ na yarahũrire koguo ti Kathoreki njĩtĩte ti Kathoreki nduĩte ũguo hana Ngai ũrĩa ndũmĩkagĩra nĩwe niĩ ndarehete ndũmĩrĩri yake koguo mũndũ gũka gũkomenta haha kaiga atĩ kanitha yanyu mũhoya mĩhianano ndũmĩrĩri ĩno ndaheana na ĩrĩa ingĩheanĩte ti mũrũgamo wa Kathoreki niĩ thiaga gũthoma kanitha Kathoreki na nĩ twamwĩra kanitha wa mbere ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo gĩkũmakia mũno ti kũu ũthiaga nĩ kĩrĩa wĩigĩte haha tondũ ona ũngĩthi kanitha baruthi tuge nĩ twagĩthiĩ tũhũthĩre Kefas tondũ nĩwe ũhunjagia haha twathi gũthoma gwa Kefas haha wĩ empty nĩguo Kefas athi kũrĩithia kĩ otire mbegũ nĩ rĩ ũhandĩte haha ona ũngĩaga gũthiĩ kũu ũthomaga Ngai ndegũtiga gũkwarĩria tondũ we wathiĩ na ngoro yaku na kũrĩ andũ aingĩ mũno kanitha-inĩ ona gũkĩra andũ ona gũkĩra andũ matathiaga kanitha na mũndũ ũcio ona kĩrĩ andũ aingĩ mũno mahũrĩire ha makĩnja ndatigire gũthi kanitha nĩ ũndũ wa gĩtũmi na gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ na nĩ aragĩrio nĩ Ngai no ngĩmũria atĩrĩrĩ tondũ harĩa maandĩko-inĩ mathani-inĩ 12 tũtĩe mũthenya wa kĩgongona rĩ nĩ Ngai wakwarĩirie ta biũtuĩrie ndũĩhe kwarĩrio kerwo tiga gũthiĩ na he kwĩra ndigũcoka gũthiĩ koguo reke tũtigage kũhũrana na makanitha mũndũ nĩ athikĩrĩrie ndũmĩrĩri na nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ baruthi ndũmĩrĩri ĩno rĩrĩa yarekererio ti andũ othe we no korwo wĩ mũndũrũme na ndũrutĩte mbũri ya Hako haya no korwo nĩ ũthiaga kanitha ũngĩ no tũratungatĩra Ngai ũrĩkũ ithuothe tũratungatĩra Ngai ũmwe we waigua ndũmĩrĩri ĩyo ndĩgũkoniĩ tiga kũrumana forward harĩ ũcio ũngĩ no korwo nĩ kũmũte aigue ndeto ta ici tondũ ta rĩu hĩndĩ ĩno ndaheagwo maũndũ maya mothe rĩ niĩ ona ndigwĩciria he mũrũgamo wa batha ndokire ngĩheana haha hatirĩ mũrũgamo wa Kathoreki ndaheanire haha koguo andũ tigagai kũrumaga anabi tondũ korwo Ngai nĩ akenagio makĩrumwo rĩ ndangĩanyonagia ũcio warehete haha ũrĩekagwo na ndangĩanjĩraga tone tarora koguo nake ndarakena nĩ maũndũ marĩa marekwo na rĩu andũ arĩa mendaga kũmenya ũhoro wa ndeto cia kĩroho mũndũ nĩ egũtigwo akĩkĩra study 1 Corinthians 2:7 nginya 16 maũndũ marĩa meragwo maya mahithĩtwo njũhĩga na imenyi maheagwo andũ arĩa mũtangĩciria andũ matahana no mateteire ta Catherine rĩu mũndũ agĩkorora na mũsimamo wake rĩ icio nĩ ciake Ngai ndakwaga gũkũhũthĩra tondũ mũndũ nĩ okire haha na rĩrĩa gĩatũma ngwĩre baruthi tũkĩambĩrĩria mĩtambo ĩno nĩ mũrĩkagwo nĩ mwena ũrĩa ũngĩ mũno rĩ mũtumia ũcio nĩ andurire mũno no ndiaturirwo ngĩturwo atĩ ũndũ niĩ ona ingĩtinda ngĩng'ang'ana nake niĩ no nĩ ndathire ndwarikana ndarĩ mũregani nĩ ndatuĩkĩte ũrĩa nĩ ndathire ngĩra Mwathani tarore andũ arĩa ndakwĩraga ndigũthi nĩ tondũ wao na hĩndĩ ĩrĩa ndarĩkirie kũhota nĩ kũhanda hoyaga ndakoma ũtukũ Mwathani nĩ anjũkĩire na nĩ amũrĩkĩire ũthiũ wa mũtumia ũrĩa akĩnjĩra werĩ wegithĩ akĩrĩu amũrĩkĩra agĩcoka akĩndaivatĩra mwena ũngĩ akĩmũrĩkĩra octopus ĩyambĩte mũno ĩmaĩ-inĩ akĩnjĩra kawariganĩirwo nĩ ndakwĩrire warekereria ndũmĩrĩri ũyũ ũthamaki ũrĩa nĩ ũkwambũrũrũka koguo we ũngĩtua gwĩciria mũtumia ũcio arĩ na roho ũrĩkũ na in fact thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ciothe message iria ciothe ciandĩkĩtwo she was the only person warĩ negative andũ acio angĩ nindĩ mũndũ ndaiguire akĩaria ndeto ta icio koguo niĩ ndiũkĩte gwĩtetera niĩ ndiĩtetagĩra mũndeteri eho niĩ ngwaragia hana biarĩ angĩ nĩ ona ũngĩ numa ngoragwo ndĩca tondũ mbarati yakwa ĩna mwene
na mundu uria utanyitaga na atataukagwo ndeto cia kiroho ici hithitwo njuhiga na imenyi hithitwo ma scientist ikahithwo andu aria mesiragia nio moe muno ikaheo andu aria matari na kene mutendaga kuona mutendaga kuigua ni tondu Ngai ahuthagira we kiriendete na riu tukinya hau uhoro wa nabii kurumwo kogwo riu mundu akirumana ndakaiga nderirwo na ni ndinoka kuga ati uko numa na bata kuruma we uria wirire gwika mundu nieke ni hakwa God sawa no ndaria murugamo wa kuringana kiroto kiu ndahetwo gya studio no na munabii ucio waikarite haha na ni wega mundu agia na nganjari baruthi na githe Ngai ndaragia ndune maruuri ni tangigiuka ha kuga ndererirwo iteritwo ngienda ki wa mbere ni njiraga andu ni ndierire andu manjangire ni ndire na kanitha ndiragathiriria riu mundu agikuata kina njira kanitha ni ndio agenda yake hariki tucoke tuthie horo wa president uria twinake ihinda riri no horo ugurutia from the area rari haria riria mehitithirio mari no rio rainire tondu muthenya uria mehitithirio riria kwambiriirie vurugu anga magoti anga kiri mwathani ni ajukiire na akinjira muthamaki witu athiururukiirio ni thu kogwo na hindi yo marumaga president ri matiamenyaga we matua make aratu kuringana na thiri muthiruke kwi hindi ngithiruke ni thu tue maundu mega utuaga matua moru tondu thugu ni gwirenda uguo ni gwe gutindikaga wiki no mwena uri ungimekaga atia no kumuruma mamurumaga ta mathomere koherethu 10 muhari wa kibao uri ugite muhari wa 20 mamenye kuruma muthamaki nginya ni kurege kirikaniro Koherethu 10 muhari wa 20 verse number 20 ndukanarume muthamaki ona atia ona kana umurume na meciria maku ona ndukanacuke itonga uri nyumba yaku ya thiini ni undu nyoni ya riera-ini ni gatwara mugambo ona iria iri mathagu ni kaheana uhoro riu ri Koherethu 10 mundu ena kirikaniro nyumba ni ethomere uguo ni uru na ni uru riu kire giatuma heane uhoro uyu ri riria turaninge turathurire uyu ungi tondu no kimenyaga tugithi guthurana uria andu othe makoma hoaine mwathani ni anjirire mukoragwo mwi hamwe muno riria murahoya muthamaki no mwarikia kuheo muthamaki gutiri umuhoyagira na gutiri uhoyagira ki uthamaki wake riu uyu weho ni nderirwo tumuhoere ni tondu kwina maundu mamuthiururukiirie mangiuka mamwike uru no mwathani ni anjiraga wona twahoya maundu maya ni arigaruranagia kogwo mutirerwo muhoe ati nigetha mekike maundu manginjiraga andu na maya moka magakora andu bururi-ini twahoya ni marugamaga taru baruthi ndenda kwandi kuhana ndumiriri ya bururi haha party ria ya mbere ni ndonetio maundu mari marikiru muno no ngiuga ndikwamba kumarekereke twambe tuhoe to Ngai ni agaruranagia murugamo wake na nima ni agaruranirie tondu maundu mangi ndonete ni anjukiire na njira ingi na akinyonia ni amathengia no riu ni akinjira ni ndamuhe mwana na mwana riu ni president na tumuhoere ndakae gwikwo uru ona state house ni arehirwo mbere yakwa na ngionio tumitherithagie kogwo to kumuhoera thaa ici to ni ehitithio ni kuma hindi wetithio nginya tamu yake yothe no cio niguo murugamo uria Ngai angienda tondu niwe wendete muthamaki ucio na aria marona ta mwahitirie hati andu muhititie ke tuhoere wathani wake Ngai ni eguthii o agitabanagia wathani wake na ku mbere haya ni tugucoka tuthie ni njugire ria ndaimire guku andu ni mahuragira thimu muno na ngi tondu ni makionire Catherine kiarutaga mahinya mau Macia mamakiru no andu mamenyerete guthi kwa riri kwa nafia ya Acia na ni njui kuri maguthaga na thimu nigetha ukimaringire cio ni ndiringago na ndirutaga wira ukigwa tonge ciringa wega nga ukirahimo na fulani ati wina information ingi maringa wega no ni ndina information kuringana uria hetwo no ni reke njuge andu ni mahuragira thimu na riu maigua ndihana uria mareciragia ni mundu akanjuria atiri munabii ng'ania hana atia munabii ng'ania hana atia
na hindi ciothe mundu wothe wanahurira thimu akanjuria munafinga ni ana to ni kwarenda guthii ngageria kumudiscourage ngamuria atiriri iwe ungihoera ri we Ngai ndangikuigua roho ni anjikagira rwimbo rwiragwo roho ari na maithori akiririra ngoro iria ciagite ki wihokeku niki kiratuma roho ige ena maithori akiririra ngoro iria ciagite wihokeku ni tondu twiragwo atia ta mahumburi thini wa Jeremia 17 tuthome muhari wa 5 nginya wa 10 Jeremia 17 yes tondu na riria twathomaga haha patwa nawe riria twathomaga Isaia mweri Ngai igaga atia ukai twaranirie ona korwo mehia manyu matunihite ta thakame ngumuthambia muthere taira kana matunihite ta kitaga karako ngamuthambia muthere gukira guoya wa ng'ondu koguo tiga kuona tondu wikite Ngai tatangi kuigua tuthi Jeremia 17 verse 5 nginya 10 Nige Jehova kugo atiriri kugwatwo ne kirumire ni mundu ule wihokaga andu guku thi ona kana kehotora ehokete hinya wao ngoro yake igatirika Jehova nigukorwo ngatuika otaka muti keng'ang'etie weru-ini kuria gutari wega ona uriku ungimukinyira no egutura kundu kumu kwinyota weru-ini o rung'uri rwa cumbi rutaturagwo ni andu no riri gukenari ni mundu ule wihokaga Jehova na agatua Jehova mwehoko wake ni undu agatuika ota muti uhanditwo hugururu-ini cia mai uria tambagia meri yaguo gukuhi na ruwi na riria kwagia riri iruru na riri mutita ucio nduri undu ungiutanga mwaka wa wathima na ndungitiga guciara maciaro riu we mwihoki Ngai waigua atia ni murathime na hano ta mutiro handitwo ki koguo Ngai arenda atia tutige kuhana ta tureigira tu Ngai tungi na guku na okorwo ni kwihoka Ngai umwihoke okorwo ni guthina kuguthina ku tondu Ngai ndenda uhoro wa gutaganirio riu uhoro wa kwihoka Ngai na gweterera Ngai it's a process no andu marenda uhoro wa hinahi tani tuthi mathani-ini ma Ngai thini wa kuria thama 20 tuthome muhari wa 3 na 6 tuigwa mathani ma Ngai uria moigaga thama 20 tabiririe mwe kwambiririe 3 ndukanagie na Ngai ingitiganie ndukanethondekere muhianano mwacuhie kana muhiananire wa kindu o giothe gikure iguru kana wa kindu giguku thi kana wa kindu ki mai-ini maria me muhuro wa thi ndukanacina mirire kana ucitungatire nigukorwo nie Jehova waku ndi Ngai wi uiru ngakinyiria ciana waganu wa maithe nginya ruciaro rwa gatatu na rwa kana rwa andu aria mathuire na ngaiguira andu ngiri na ngiritha o aria manyendete na makaigua mathani makwa amen hau he mundu urabatara gwithatha uri mathani ma twambire guthoma twi cukuru koguo we hindi iria uraga kwihoka Ngai ati urahurira baruthi hoera kuhana gutari Ngai arakuona wihokete ki ungihoka mundu ri ni uhe kindu gietereire kwi Ngai hinya waku uriumaga he mundu ucio nake Ngai agathengia wega waku amenya no wihoke mundu agwithie mbia ona tiga mbia kiriguo mekaga na ngirwa athie kanitha karute harambi kanitha yakwa ndangiruta no cia kuria itiagaga na riu tondu andu ni marutithitio magongona maingi muno ri ka tutangitiga kwihoka hinya wa mundu ri twihuke hinya wa Ngai na ndinaiga kigongona ni kiuru kwina andu mamurirwo kigongona ti ahunjio thioru ti atungatirio thioru na ni ndaririo horo wa part 1 ria ndatwario kanitha ngionio hinya wa kigongona mundu angitwara mbere ya Ngai uthi kwi mutungatirio ro kurithagia utige hapa na pale tutige kuigagira tu God Father na guku mundu arumie raini imwe ya kigongona okoro ni wekire na ni wekire ni wekire tutithi turutirwo igongona ni mundu uri uraerewa mundu uri uramenya utige kuhanaga torehoka indo ingi na guku nake Ngai arenda tu focus nake na tumwihoke na tugie na uhoro wa kumweterera na riu nie ngukinyia hau uhoro wa andu aria mwahuragira thimu
nĩ moya andũ arĩa mwanjũragia niĩ ndihana acio niĩ ndirutaga huduma nĩ ona ũngĩhũrĩra twacie nawe kwĩna andũ aingĩ mũno barothi mahũrĩire na makĩnjĩra maũndũ marĩa mekĩte angĩ makĩnjĩra maũndũ marĩa mageragĩra niĩ ũndũ ũrĩa njũĩ na ũrĩa niĩ hana niĩ mahoya maingĩ ndarutagwo ndĩ toro nĩ roho koguo nĩ ũndũ ũrĩa ingĩgwĩka no nguonirie kũhoya ũguo kũhoyagwo na kũhoya nĩ kũhoya na githĩ ndũrarika mpatwa ndaigire ngoma ndaingatagwo na ciugo theri aingatagwo na gĩkĩ kiugo tutirathoma kiugo na nginya mwathani nĩ anjĩraga rĩrĩa ũkarekereria ndũmĩrĩri ĩtarĩ na maandĩko makwa mau nĩ matũhũhu rĩu rĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngiuma nja wa maandĩko niĩ Ngai ndarĩ ahe ndũmĩrĩri umĩte nja wa maandĩko maya na ndĩrakwĩra barothi ona ingĩhe ndũmĩrĩri na ndananjĩra faz tarũ yo ndaiga igũrũ rĩkĩhingũka na waraika magĩkate ũngĩthi Google-inĩ wandĩke ũguo inakuletea Ngai yo faz koguo nĩ ũmenyaga atĩrĩ ndũmĩrĩri ĩno ndĩngĩhinga tena Ngai nĩ arĩ mũtugo wa gũcokera kwarĩria tondũ nĩ anjokereirie ũhoro ũcio rĩngĩ Ngai angĩkũhe ndũmĩrĩri ũmĩethe wega maandĩko-inĩ ndĩagaga nĩkĩigaga ũndũ wothe ũtaimanĩte na kiugo gĩakwa mau ndĩmetaga matũhũhũ rĩu koguo andũ mamenye kwĩhoka Ngai na nĩkĩo twamũthomera Jeremia 17:5 na 10 nĩgetha mwĩmenye mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume na ũrĩa wĩigaga wĩtĩkio wake he mũndũ nĩ gũtirika atirikĩte ũ Ngai ũrĩa wamũmbire na mo mathani mothe 10 thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama mũndũ nĩ ethomere amenye gũikara mũikarĩre mwega na Ngai na rĩu ithuĩ tũgũkinya hau na nĩ ngũ-visit ũhoro ũyũ wa Hako rĩngĩ hĩndĩ ĩyo twathoma nĩ njagire gũthathaũra ũrĩa ndonetio athuri arĩa mũrutaga maũndũ maya rĩ barothi roho wa Ngai nĩ aheaga mũndũ gatuaga gũtwara handũ nĩ ndatwarirwo thamaki-inĩ ũcio o njikarĩirio itu twĩna mũraika na nĩ ahingũrĩire kũndi kwĩrire nĩ ndonire kwĩna Ngai ya mũndũ mũka na korwo andũ no mathome ibuku rĩrĩa The Harlot Woman kũrĩ ibuku rĩa Revelation ĩho na nĩ cokeretwo thĩinĩ wa Isaiah 47 nĩ njokangĩre mũngĩetha nĩ mũkũmĩona maya nĩ matukũ marĩa mamarigĩrĩrio na Saitani nĩ aroka ehananĩtie na maũndũ maingĩ mũno agoka ehithĩte kĩgongona-inĩ agoka ehithĩte maũndũ-inĩ ma kĩndũire agoka ehithĩte ciama-inĩ ona ndĩrera andũ arĩa marahũrĩra gũtirĩ ũndũ muonete mambo iko itakuja ũka nginya arĩa metagia mwaki ũkagwa hau koguo mũndũ aremwo nĩ kwĩhoera rĩ kwĩ hĩndĩ gakinya nginya acio mũthiaga kũrĩo mũndũ agakorwo agĩthaithanĩrĩra muoyo wake rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndatwarirwo gũkũ he tũmaũndũ ndonire ndingĩhota gũthathaũra tondũ athuri aitũ agĩkoma kuona ta ndĩramathararia mbere ya kamera no kĩrĩa gĩatũmire mwathani andware kĩgongona-inĩ kĩu rĩ endaga kũnyonia mawĩra marĩa maruta gũkũ na nĩ ndonirio mothe no kĩrĩa gĩatũma nyende kwaria rĩ hĩndĩ ĩrĩa ndonirio marutaga magongona macio ndonirio mwarĩkia kũruta magongona macio mũrĩ arũme he wega wa Ngai ũmeheragĩra no anyita he kaũndũ Ngai ombire mũndũ nako gatarĩ ga kawaida gake kau niko kambaga kweherio kũrĩa naguo nake Ngai we mwene akeheria riri wake igũrũ rĩaku na nĩ ndacokire hĩndĩ ĩno ndathiaga gũtwarwo tũgĩthi twarĩ na mũraika tũrĩ no rĩrĩa twatonyire kũu rĩ nĩ ndonire ciana nyingĩ mũno thutha wakwa rĩu icio ciarĩ ciana cia athuri arĩa marutaga mawĩra marĩkũ na nĩ ndonirio rĩu marĩkia kũruta magongona marĩa tondũ Ngai ndarakenio nĩmo makoo mahingũrĩire rĩu ciana ici ciothe ciarĩ thutha wakwa mĩrango ya maũru nĩkĩo ũrona kwĩna kĩrĩro kĩingĩ mũno kwĩna mathĩna maingĩ mũno na ndwari nyingĩ irekereirio tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwehera wega-inĩ wa Ngai nake amũhũraga nake mũndũ nĩ athome Ayubu 33 rĩrĩa twathomaga nawe amahũraga na mĩrimũ mĩrĩ yao ĩtuĩkaga ĩhĩnjaga ĩkaga hinya ĩkaga riri ĩkahinyĩrĩrĩka nginya mahĩndĩ mao makonekaga mũndũ nĩ ethomere kĩrĩkanĩro kĩu Ayubu ona thoma yothe 33 maũndũ macio mothe me hau ũguo tondũ rĩrĩa Ngai arĩkia mwarĩka kweherera Ngai naguo wega wa Ngai wa mwerera Saitani arĩrekagĩrĩria o kĩrĩenda
okirienda riu koguo andu hindi yo ndaceragio niguo ndonirio mwarikia kuruta magongona macio ma thakame murutaga muhinguragira ciana cianyu mirango ya mauru koguo riu ciana ri nikio rona ciana inyaririkire andu marathoma matirona mawira iundu na maundu we ni uraigwa maundu maria mego ndutinda ngimagweta andu ni manjariirie biu na ni ndiramaigwa na riu ona amwe ni ndimerite Ndumiriri no kwina andu ciite nao na ona ni mara confess kuma hindi na nena ni nyonete ona nona na riu uguo niguo Ndumiriri ya mwathani ihana ta uria inginyeire koguo korwe muthuri na ni urutaga magongona macio namba yakwa ni nguheana uri kwenda kuhura ni ngamera uria ndonire ndingihota gushare information iyo haha direct camera ini okay tondu no maigweta ndathararia thuri agikuyu tondu kwanza nio mararuta mawira macio no reke njuge hakwa uria ndonire Ngai ndakenete ni uhoro ucio tondu anjirire wega nie ndi Ngai Tinie Ngai ucio mararutira magongona macio koguo andu reke tucokerere Ngai na twike maundu uria magire gukorwo magiko nigetha ona kiriro kiria githini wa ciana ri tondu Ngai ni anjiraga maundu maria mothe twahoya ni ari anjiraga ni ndi Ngai mugarurania wa makumbi agacoka akanjira ndi wa gutio na ndi wa gwikirirwo na riria heaga orozo ni anjikirie rwimbo rwa rwinitwo ni Phyllis Mbuthia Menan Chiroan tondu aheaga na njira ya kiroto uhoro ucio wothe ini akinjira mwahoya ni njitagwo Ngai mugarurania wa makumbi na ni ngumagarurania na riria njirire oguo ri ni anjikirie rwimbo rwiragwo ni njui rwinitwo no rwinagwo nyona ndiaruwe twakirie rwethaga YouTube ati ithu turia Ngai uria ugaruranagia makumbi ndago Njoroge James ucio rukina rugicoka rugikinya handu akirurugamia akinjira ni ndi Ngai ndi wa gwikirirwo muno ndi wa gutio muno na gwikirirwo ni tondu mahonokania makwa ni maingi muno akinjira oguo na mugambo agicoka riu rwimbo ru rwareire rukina meciri ni makwa nginya ugikia ru rwa Phyllis ni ndikirwe no ru rungi ndiaruwe na ni marire ndokirie ngetha rwimbo tondu ni ndandikirie uciugo icio it popped rukiuma kiria YouTube koguo Ngai ndaheanaga undu wi nja wa uhoro wake tondu ona arakuhe rwimbo nginya utoi na nginya na he rungi ningi hindi no ndaheagwo uhoro wa bururi rwinagwo ahoi Ngai riria ndireragwo tuhoere muthamaki na tuhoere bururi nigetha wathani wake wagirire nigetha meharirie guka kurihiria meke ati Ngai ni ekuhura rwinagwo ahoi Ngai menako ni njui hindi yo raini rwimbo baruthi ri amwe no inete atiriri ahoi Ngai muriku ahoi Ngai rwinaga uguo kiroto-ini na ni ndirethete rwimbo ru na tatigani ngukwira nacio ni aini mehwa tene ni rwinagwo ni rwinitwo ni riri Mwangi John ni ndirwe ona ndiri ndona njama uyu no rwimbo ru to ukinerwo ni roho rwimbo ri ni urunyitaga ona no ukire no rwine hindi no ururirikanaga but waikaranga nducokaga kururirikana ringi no ni uririkanaga ciugo iria waragirio nacio ni ruru ndirari uhoro waru Mwangi John ahoi Ngai mwenako bururi ungikaharagana ri mukaiga mwariku koguo reke tuhoere muthamaki uria turaheirwo na tutige kuona ta Ngai ahititie njira tondu uhoro wa muthuri ucio ni ndambirie kuhe mehitithio tamu ya keri na uri ungi Uhuru wa Kenyatta na ni ndirakoretwo njukite ndehetwo nginya hari araingirire no indeto ni nyingi iraria na ndimakona ta mahitirie Ngai ndahitagia njira thiaga kuringana na uria wendete ke twambe tuhoe kwa ihinda riri o tugithiaga ni tukuona uria gwikana ku mbere na riu Ndumiriri yakwa ihana ta uguo baruthi na ndendahitia ni kuga yakwa Ndumiriri ya mwathani ihana ta uguo yes ukamehokerwo ngamehokerwo tondu riu ni kanwa gakwa kihuthirite kumemerekia nego yes good he mundu maybe ungienda kwaranĩria nawe tato ni njone gutiga ngetio namba mahe nigetha matiganjetie waya reke ane na beno
na beno andu maiga ni horagia nema ni ndimihoragia tondo ni ndingihota kumiga on full time to tariu faruthi ungiaria na mundu wa mbere akuohere ithaa igima na nuthu wa kweri mathaa meri wa gatatu ri ona ni mukwaria ona kwina andu matari haraka maragia nginya mathaa mana nginya thimu ino igathira mwaki ekahiuha waragie na charger ya na riu tondu kirio muthukumire riu maundu mamwe no turemwo no riria ndina time mundu ikirite ka notification karaka 132 ni mamenyaga riria ndakia to ni tumaga notification na kuguo namba yakwa ni 0791 31 33 26 shokera ringi 0791 31 33 26 na ni wega twahura thimu tugastick na message hende tuingihe gwitara ingirana no horo sitari njagiriru rekei tu stickagi mundu akoria curiria ciramutanga cia kiroho kana ciuriria cigie message kurio horo wa nabii ari angi tikurio horo wa nabii kujuria ndina ciana cigana ni ndina heana horo wa ciana ha Akoke mekite memo maundu maingi kuri marabatara atumia riu ni ukuigua ngagikuria ni uri muthuri tondu ri wagweta kama tuagire muno kwina wagi wa maundu maingi muno no Ngai ni ndi muhiku beta no ti ya kigemio eno ni ya kihiko koguo I'm happily married ndina ciana na to ciakwa nyingi ni njuga ndi nyina wa ciana nyingi tondu ingikiuga ndeithagio ciakwa niguo ndi ciana nyingi muno tondu ona ciakiro ito ndihokeirwo koguo ciana ititaragwo ndi wa ciana nyingi biological na spiritual. Yes. Good, tugukinya hau tumana Catherine mwaniki na uhoro na uigwa orocio ti wake ni Ngai umuhete nigetha agukinyirie we na ngwira uhoro ndu heagwo mundu wothe tondu Ngai age notice ginya ni uri pride no aga gukuithia murigo tocio tondu uhoro wake wenda kwinyihirio na kuheanwo uri kuri andu mangiheo mathie mawongerere cumbe nigetha hihi mona nie tari o Ngai arageria wega makiria rikoguo hindi ya warutwo uthikiririe na Ngai agutongorie kuhota ku understand tondu rimwe turabatara Ngai muingi nigetha tuteithie kuhota kugia na understanding ya kiria kirero nikio gukora kuri mundu gufingana na uhoro ucio kuri mundu kuigua ni ateithika muno makiria kuri o mundu ari muonere wake wa maundu no tucokereria Ngai gatho ni aria mekuhota kuigua na mautaukwo na njira ria yagirire tondu ucio niguo wendi wa Ngai witu nigetha igwe no wakinyira andu oke ataigo heno ndungi Catherine ni ngurekereria hau na nigetha ngihote gugika imenyithia igire ithatu yes koguo ndema wichere thiguku njega tondu twi mweri wa December na ndiuka ntukuonana ringi no ni ngucoka kumacokeria he andu moririe ciuria nyingi muno na mwathani ni anjokagira imwe na kimwe ni ngucokio ruri andu ni manjuragia atiriri ati kana mutumia gwikira mufuto ni uru yes ni uru na ni ngwenda muthome thiini wa ibuku ria Deuteronomy 22 muhari wa 5 na ona thiini wa ibuku ria Corinthians no horo wa ibuku ria ndiukane Thessalonians kani ni mucokangire mandiko-ini horo wa gwikira decent ya arafu riu makanjira atiriri ni ndutaga wira kwa mahua angi ni nurse ni mekiraga mifuto ningi mera riu twakinya ni horo wa nursing kani mahua kani ndu I don't know tondu ndingigucokeria ura kirikaniro gitoigite ngukenie na riu muthenya ucio ni ndathire ngiuria Ngai riu aya ngumera atia ona kiu giteikirire ona ndiahoira mundu ahoyagira thiku ithatu mwathani anjaririe akinjira kiugo giake gitiri hindi gikagaruruka na munyita wega kiugo giake gitiri hindi gikagaruruka na kiugo giake gutiri hindi gigataganirio ndaigeirwo bara ya rami ngicoka ngionio gitingitaganirio nona koguo ni mundu amenya undu ni murege na ni ndamwira ni ndekiraga mifuto na ngwicirora ari na Victor haha araugire atia ni akanirie nyina nginya kugura mufuto mwana ucio koragwo na roho muthemba uria mwega
tondu nona we ndaeretheire no nie ndamwerethera nginya na kindu kiandike mandiko-ini Deuteronomy 22 mwari wa 5 na tondu kwina gacwage kangi gokite sipangwingwi kana my dress my choice dressing yaku reke twikire dressing yaku gocithia Ngai na haria mahingirwo ni ngwira ndekirite party thini ndiekirite nguo ndina muoroto muru by the way ndari na jacket ona ni nderire uria producer aku tugishoot no tondu mutire moka studio ndeigwa ta ingi blow ni undu wa rugari uria wi guku ndarutire jacket haria kogura wahingirwo I'm very sorry ni ndiekirite nguo ndina muoroto muru ni ndi andu aria mendete gwika maundu uria kwagiriire koguo ngiari uhoro wa mubuto mutigacoke party wow riu acio kwa mahwana na aciri riu acio kwa mahwana na Ngai ni aregete undu ucio riu ni hau kuma hau riu mau mangi mundu neki uria thamiri yake ciria kire mundu arika ni kuhera tondu mamwe mama wira macio hau ni challenging koguo no wega na nikio twiragwo atiriri utiri mundu utehagia heragira Ngai ni tondu gitiga wira ati tukurekirwo mibuto ni challenging totari ucio wanjira gugwanjira ni mona ndawikira toturuta wira na arume njiguaga roho wake ukimucuta no nwana ati ni kundu marahamba iguru na riu hano wero kigwitigatagania riu hamwiritu nake Joy ndakoraga agikira dress na skirts na agakihingwo na mutungateri niko na ambiri gwikira mabuto na ni ndaturite na mifuto ona ndiroi kugura nguo ona ni hindu ndiramenya nguo njaga iguragwo ati cika ni ndaturite na mifuto thuru ndana nguo icio cia guthikanina na ndiraikagia mufuto buti ndaima kanitha kioro ngacenjia ngekira mufuto ngathikura nguthiaga wena ngucio we wakiri mwehere okay thank you so much Catherine tukwendete muno na Ngai athie na mbere na gukuguriria uhoro uyu no nge muingi nigetha tuteithie andu ake ni tutikaga platform ino ndigakoima tondu no ndimuthuthuragia kahora see what I do na no wega andu manyite o ndinge koima platform no njae gukoima na ria mbere kana ria keri no tuthiaga tumumenyete ona inyui nigetha ukamenya no ucio tumitwo ni Ngai no ucio witumite no ucio tumitwo ni andu riu wathi utaukitwo nguo ri ukahota kumenya atiriri ngania no ne muone kumwe platform ringi tondu ona ithuĩ turi andu no turathikiriria maundu maya na tukahota gutaukwo na ningi no tuhoyaga Ngai atuguririe tuhote kunyitana na andu aria we endaga makorwo haha koguo no kohindana reha mundu agakuhinga kana akagukenia at times ni tuhatara nginya feedback yo kuma kuri inyui to nginya umiandike no unjethe uni inbox unjire direct mututeithagia tondu he undu mwe njugaga kuri andu mataukagwo ni maundu ma studio no itekumenya na makahurira thimu makanjira rikoguo ni ndimathikagiriria na ngoria Ngai hana ni wega anjira ni wega then ona ni ndaimo guku kuri andu mahurire makinjira Ngai anjira ngwire o kungi akanjira Ngai anjira ngwire o yes rikoguo thank you so much God bless you amen. So tukirekiriria murori wa Farodhi wa Thayo TV nigukuhuteiria horo wigie magazine ino na ungimifatara hard copy na nijo ino ningurathimira Catherine tondu ndingikiaga cigana ona guku ungimifatara ni ciringi 1000 ungifatara hard copy kana soft copy no kunjariria kwetukira 0798008008 0798008008 ngufatara go dropera ikoro we just within kuria tukoragwo niguku dropera no ciringi 1000 peke yake wewe kuraya na Kenya twina soft copy koguo no ngorwo ngigutumira kenda thimire no mundu witwo Catherine. Thank you very much. Kuria mwena wa YouTube wigire ucarie Kenya Movies Channel nigetha wirorere thenema iria turashoot ithuĩ ta Farodhi wa Thayo Studios koguo ungigira kuria kwa YouTube ucarie Kenya Movies Channel wabe subscribe no coke wirorere thenema gwitwo The Maids and of course Dangerous Petite na maundu mangi muno maingi marekwo kuu koguo no uhote kwirorera especially muri wa December nĩnjũĩ wĩna mahinda ma gũkorwo gĩkaguo na waingĩra kũgĩtigĩrĩra no subscribe and of course ũgĩshare na arata nĩgũkũhutĩirie ciĩgiĩ live streaming ũngĩenda gũtũhe
Tariu ni kwina magongona maingi muno ma 31st ma kanitha tukirugia mwaka kwina magongona maingi mweri o ma makanitha kwina anniversaries, graduations, kwina mohiki na in case kugikigia na msiba and God forbid no ikona igongona tariu ria mathiko still no live stream magana magongona maria mangi mothe we ma live stream magokorwo ni urabatara services cito tuhurira 0718 4433 0718 4433 Ndabuthirindekireria na kuria Texas City na Nyuki dagika inyiheire 30 kuma na Nyuki town niho rakora mugunda wito na ukuingira haria he town ya Naibo na kuma Naibo town ni dagika less than 10 gukinya haria mugunda wito uri mugunda wito uhakanitio na mugunda ungi ni barabara ya mita 40 ikirathi-ini gia super highway kugwo ni barabara ina potential ya gukorwo igituika super highway kana igithondekwo na kuria mbere igacoka igatungwo ni ingi iria itagwo lapset iria yumite Lamu igathie Ethiopia then to Southern Sudan na toguo tu gukiri na maundu maingi muno ungiririria kugwithia kana kuigithia na ithue mugunda uyu ni tondu na mugunda wina potential ya gukora na ihenya muno makiria turendia 395 size ni 50 by 100 mbeca icio turashendia i cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kugwo ni 395 cash in 3 months no ni witikiritio kuhold na deposit ya shiringi 70,000 no ega gukuririkania no uke inbox tugwikirie mafu oshagure na tucoke tugwikirie method ya mirihire 0798008008 yoni namba yakwa kana 0720203721 uke inbox tugwikirie mafu na nigetha ukorwo wi umwe wa andu arĩa mekuingira kuria Texas City na Nyuki. Thank you so much. No getigire no subscribe guku kwa Farodhi wa Thayo TV nigetha ndukahe tukagwa na maundu tama. Thank you so much Catherine. Asante sana.